Hello, ũhoro waku? Wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte naguo. Ndĩ mũkenu na Ngai nĩ amenyereire na akahe hinya na kuona niĩ nawe nĩ tuonire mũthenya ũngĩ, nĩ kuonania atĩ Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ na nĩ atũheire chance ĩngĩ ya kwĩrira mehia maitũ na kũmũcokerera na gwĩka maũndũ marĩa mabatiĩ. Igũrũ rĩa mothe ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩwe woete ihinda rĩaku na kũjoin family ĩno. Ngai akũrathime mũno makĩria. Haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na njĩtagwo Magi na njugaga ndirĩ na title icio nene iheagwo andũ athĩ, ndĩ mwana wa Ngai na ngoya tu mweke ũyũ wa tũmenye tu kiugo kĩa Ngai o ũguo tu. Na ngahoya Ngai kiugo gĩkĩ tu andũ arĩa magĩthikagĩrĩria akoragwo marehete nginya nawe ũkoragwo Ngai akoragwo akũrehete. Ndiũĩ kũrĩa ũronera kiugo gĩkĩ ũrĩ, no ndĩna wĩtĩkia atĩ to tũhũ kuona kiugo gĩkĩ. Ndahoya gĩgũteithie na ndahoya maũndũ marĩa ũtaroĩ megiĩ Genesis through gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ ma nĩ ũkũmamenya. Thengiũ mũno makĩria. Reke tũhoe nĩgetha tũthome kiugo. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ Baba, twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wĩ mwĩhokeku mũno makĩria, gũtirĩ ũngĩ tawe. Baba ugĩte we nĩwe Alpha na nĩwe Omega. Mwathani Ngai wakwa, thengiũ mũno, ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ ho Baba, tiga nĩwe Ngai. Maũndũ marĩa mothe Mwathani manene twĩkĩte Mwathani, na marĩa manene na marĩa mataroneka tũmekĩte nĩ ũndũ wa hinya waku. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya, ngahoera mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai nĩ ũmũĩ makĩria ya ũrĩa ndĩmũĩ. Kũrĩa arĩ Ngai we nĩwe ũramenya kũrĩa arĩ Mwathani. Igũrũ rĩa mothe Baba, kwĩna mabataro akoretwo akĩhoya Ngai ona thaa ici no arakũririkania Ngai. Mwathani ndarũgama ithenya rĩake Baba, ngĩgũthaitha o ũguo akoretwo agĩgũthaitha na niĩ nĩ ndamũjoin tũgũthaithe Baba, tondũ ibuku rĩaku itheru nĩ riugaga tũngĩgũthaitha nĩ wĩiguaga. Ngai Baba, ndagũthaitha tũra ũtuĩka wa kũigua mahoya marĩa mũthikĩrĩria wa kiugo gĩkĩ na muoni wa video ĩno akũhoete Ngai, akĩrĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani mũtũrĩre-inĩ wake. Baba, ũrotuĩka wa kũmũhingĩria na wamũririkana ngumo na ũgooci gũcokerere niĩ na nyũmba yakwa Baba, tweneana moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe ũĩ Mwathani maũndũ marĩa tũragerera Ngai, na we nowe tu wĩna hinya wa gũtũhe hinya tũtuĩke a kũma overcome. Baba, reke wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke YouTube channel ĩno ya Magi Baba ĩkũre kũringana na wendi waku Mwathani. Ngai wakwa, kiugo gĩkĩ Mwathani kĩrokinyĩra andũ arĩa othe ũngĩenda gĩkinyĩre, kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa ituri cia thĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. I'm so humbled. Nĩ waigua ũkenete. Ndĩ mũkenu mũno, nĩ ngenaga ngĩthoma kiugo kĩa Ngai na ngamenya nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũthoma kiugo gĩkĩ, but nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ndangĩhota, na nĩkĩo niĩ njoete mweke wakwa na mweke wa tũgũthiĩ na mbere na Genesis nĩyo kĩambĩrĩria. Nĩ twathomire Genesis 23 na yaragia ũhoro wa gĩkuũ gĩa Sarah. Now tuko Genesis 24. I'm so happy. No tũrathiĩ na mbere. Vita zinakuanga mingi, especially ukianza kujitolea kazi ya Mungu. Nimekuwa nikiomba Mungu andeithie ngakoragwo at least o mũthenya ndĩna video igĩrĩ, na ũngĩkorwo citikũhotekeka at least ĩmwe, but najipata video ya mũico ndekĩrire anga Friday, Saturday ndiahotire, Sunday, Monday, then Tuesday, but all in all Ngai nĩ ekũndeithia na muomba sana andeithie na ngahota gwĩbanga tondũ niko na majukumu bado ingine, hena maũndũ mangĩ bado, but ngahoya tu Ngai andongorie nĩgetha ngahotaga gũkorwo na video hata kama ni moja kila siku na nĩ ya kiugo gĩake. I'm very sure nĩ kũhutia ngoro cia andũ na nĩ kũinamũra ngoro iria nyinamo. Tũthiĩ na mbere na Genesis 24. Ĩrarĩrĩria ũhoro wa Isaac and Rebecca. Isaac nĩ akinyire ihinda rĩa kũgĩa na family
Na kitambo ndo hata huku kwetu kuna wakati mundu niethagirwo mutumia. Ona ego ni uri waigua kaundu gaka mundu niethagirwo mutumia. Na riu ri isipokuwa ni ihinda ta riri riu technology ni yokire maundu maingi, but ona thaa ici kwina andu bado methagirwo atumia. Kwina anake na kuraringana uretherwo mutumia ni undu wa ringi no ukorwo wina condition, ringi no wanyuire ukiremwo, ringi yani ni gukoragwo na itumi iria itumaga mundu etherwo mutumia. But hindi ya tene ri Isaac ni endeirwo muiritu, nke tuthome tuigue muiritu cietagwo atia, ni waku na rwa bururi uriku, na niki specific bururi ucio tondu ona thaa ici ni iguaga gukirwo, of which ni ndiwe kana kwanyu ni ukoragwo uguo, ni iguaga muciari akiuga na we umenyagiriria andu aria mahiana kaundu ta kau. Koguo ti hindi undu ucio wambia wakwira kuo andu aria menyerera uguo. Na riri Genesis 24, na riri Ibrahimu ari mukuru na agatindika miaka, nake Jehova ni amurathimite maundu-ini make mothe. Ngai arathimite Ibrahimu maundu-ini make gutiri undu umwe Ngai atiritie. Wow. Nake akira ndungata iria yari nene muciini wake, o iria yarugamirire indo ciake ciothe iria ari nacio atiri, koguo ni kwari ni ta manager, taiga guoko gwaku rungu rwa kiero giakwa, nigwenda wihite na ritwa ria Jehova, o we Ngai wa iguru na Ngai wa thi, ati ndugethera muru wakwa mutumia kuma kuri airitu a Akanani. Kurudira hau Canaan. Aya nduraga thiini wao ne bururi ucio ako Canaan, lakini amemwambia no. Example, we Murang'a ni wero ndugethe muiritu wa Murang'a, we Kiambu ni wero ndugethe muiritu wa Kiambu, we kuri uri itura riu uri, but ni wero ndakanethe muiritu wa itura riu. Niki no ni ugathie bururi-ini wakwa na kuri andu a nyumba itu bururi-ini wakwa, koguo ni ari na bururi wake kuri umite, na kuri andu a nyumba itu, kwi family itu, na wethere muru wakwa Isaka mutumia kuo. Ndungata iyo ikimuria atiri, mundu wa Joshua angikarega guka na ni bururi-ini uyu, ngacokia murugo bururi-ini uria woimire. By the way, you know, muritu cio no ugeterere reke muthuri wakwa oke, but ni tuwe airitu nio mafuataga thuri, we niwe umaga kwanyu, you join. Ibrahimu akimwira atiriri, menyerera ndukanacokie muru wakwa kuu. Jehova we Ngai wa iguru uria wandutire kuma nyumba ya baba na kuma bururi uria ndaciarirwo, na akinjariria na akinjira na mwihitwa atiri, ruciaro rwaku ni ngaruhe bururi uyu, we niwe ugatuma muraika wake mbere yaku niguo akonera muru wakwa mutumia kuma kuo. Koguo no uratumwo mbere yake ni muraika. Era ndungata yake atiriri, ndungata yake awira atiriri, muraika wa Ngai we niwe ugagutongoria mbere, nigetha uthie ukonera murio wakwa mutumia. Mundu wa Joshua angikarega guka nawe ri, ndukohwo ni mwihitwo uyu wakwa, no ndukanacokie muru wakwa kuu. Ni undu ucio ndungata iyo ikiiga guoko kwayo rungu rwa kiero kia Ibrahimu ucio mwathi wayo, na ikihita na mwihitwa hariwe. Kuringana na uhoro ucio, ndungata iyo igicoka ikioya ngamira 10 cia mwathi wayo, na ikiumagara ikuite mithemba yothe ya indo njega kuma kuri mwathi wayo, igithie igikinya itura ria Nahoru. Ni uraririkana Nahoru? Nahoru ni part, Nahoru ni imwe ya kuria Ibrahimu alikuwa amekampa, aturaga mwena wa gathigathini ithwiro wa Mesopotamia, nayo igituma ngamira ikome nja ya itura akuhe na githima kia mai. Kwari kihwa-ini riria andu anja mathiaga gutaha mai, no ringi hwa-ini niguo riua riruraga,
na nĩ ũkoraga hwaĩ-inĩ nĩguo andũ marataha maĩ nĩ ũndũ wa rũciũ mũthenya. Agĩcoka akĩhoya akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Ibrahimu mwathi wakwa, tũma ngacĩre ũmũthĩ na ũtuge mwathi wa Ibrahimu, rora ndũgamĩte haha gĩthima-inĩ kĩa maĩ, no airĩtu a ene itũũra nĩ maroka gũtaha maĩ. Kũrotuĩka atĩrĩ rĩrĩa ndĩrĩra mũirĩtu atĩrĩ, ndakũhoya he ndigithũ yaku nyue maĩ, nake oige atĩrĩ, nyua na nĩ ngũtahĩra ona ngamĩĩra ciaku, reke ũcio ũtuĩke nĩwe ũthurĩire ndungata yaku Isaka, na ũndũ ũcio ũtũme niĩ menye atĩ nĩ ũtugĩte mwathi wakwa. Amen. Nao nĩ ũkoragwo na pati ya kwĩhoka Ngai, na nĩ ũkoragwo na pati woete Ngai mahoya no nĩ ũrarigwo amacokia kũmenya atĩa Ngai nĩ acokia mahoya maya. Sasa huyu mwathi ũyũ wa Ibrahimu arĩ specific ũrĩa arenda no ũrĩa arenda, nĩgetha ndakaigue mĩgambo, tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ ũngĩigua piũ. Yes, nĩ ya gũgũte, but hapa agĩkiria ũrĩa erire Ngai, nĩ kũhoya ahoire akĩra Ngai. Reke tũigue nake, tũigue ũrĩa gwathire. Atanarĩkia kũhoya rĩ, nĩguo nĩ kũhoya hoyaga. Atanarĩkia kũhoya rĩ, Rebeka agĩũka akuĩte ndigithũ kĩande-inĩ. Rebeka nĩoka. Arĩ mũirĩtu wa Bethueli, mũrũ wa Milika. Mũraririkana Milika? Ũrĩa warĩ mũtumia wa Nahori, mũrũ wa nyina na Ibrahimu. Good, nĩ waririkana. Ibrahimu marĩ atatũ, marĩ Harani, Nahoru na Ibrahimu. Na sasa Haran niwe wa Pasire. Harani nĩ apacire, na rĩu gũgĩtigana Nahoru na gũgĩtigana na Ibrahimu. So Milika arĩ mũtumia wa Nahoru. Koguo mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ wa nyũmba yao, nĩ wa nyũmba ĩyo ya Ibrahimu. Nona rĩu marahikania o kwao. Mũirĩtu ũcio arĩ mũthaka mũno, mũirĩtu gathirange, gũtirĩ mũndũ mũrũme wakomete nake. Agĩikũrũka gĩthima-inĩ kĩa maĩ, akĩiyũria ndigithũ yake maĩ, agĩcoka akĩambata rĩngĩ. Nĩambathiĩ rĩa mbere, nĩataha maĩ ma mbere na nĩambata. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩhiũha ĩkamũtũnge na ĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha he tũĩ tũnini twa kũnyua kuma ndigithũ-inĩ yaku. Nake agĩcokia atĩrĩ, mwathi wakwa nyua. Nake akĩruta ndigithũ mũtwe na ihenya, akĩmĩnyita na moko na akĩmũhe maĩ. Na arĩkia kũmũhe maĩ ma kũnyua, agĩcoka akiuga atĩrĩ, the best part, nĩ ngũtahĩra ngamĩĩra ciaku onacio o nginya ciganie kũnyua. Agĩkĩonoreria maĩ marĩa marĩ ndigithũ yake mũharatĩ-inĩ na ihenya, agĩcoka agĩteng'era gĩthima-inĩ gũtaha maĩ mangĩ. Agĩtaha maĩ kũigana ngamĩĩra ciake ciothe. Mũndũ ũcio akĩmwĩrorera atekwaria, nĩguo amenye kana Jehova nĩ agacĩrithĩtie rũgendo rwake kana ndarũgacĩrithĩtie. Wow! Ũrĩa kũhoyaga Ngai. Na imagine maybe ahoyaga kĩmoyomoyo, nĩ ũrĩa mũndũ agĩkorwo akĩhoya atekwanĩrĩra. Ngai nĩ acokia mahoya make. Mwĩtĩkie Ngai nĩ akoragwo hamwe na Ibrahimu we mwene, nginya ndungata ciake angĩcitũmire, Ngai nĩ akoragwo hamwe nao. Rĩrĩa ngamĩĩra ciarĩkirie kũnyua maĩ rĩ, mũndũ ũcio akĩruta gĩcũhĩ kĩa iniũrũ gĩa thahabu kĩa ũritũ wa nuthu. Ũritũ wa thahabu kĩa ũritũ wa nuthu sekeri na bangiri 2 cia thahabu no cia ũritũ wa sekeri 10 akĩmwĩkĩra. Agĩcoka akĩmũria atĩrĩ, we ũrĩ wa mwarĩ waũ, ndagũthaitha ta njĩra atĩrĩ, mũciĩ gwa thoguo rĩ, he handũ tũngĩrarĩrĩra? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndĩ mwarĩ wa Bethueli,
mũriũ ũrĩa Amerika aciarĩire Nahoru. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ ũrĩa ndĩ mwarĩ wa Bethelu, mũriũ, koguo brother yake rĩ, mwana wake. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, tũrĩ na ria na nyeki nyingĩ, ona handũ we ũngĩrarĩrĩra. Mũndũ ũcio akĩinamĩrĩra thĩ akĩhoya Jehova, akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we Ngai wa Ibrahimu mwathi wakwa, o ũcio ũtatigĩte kuonania ũtugi na wĩhokeku wake kũrĩ mwathi wakwa. Hakwa rĩ, Jehova nĩ andongoretie rũgendo-inĩ akanginyia kwa ndungata kwa andũ a nyũmba ya mwathi wakwa. Amen. Amen. Na ũguo nĩguo Ngai atongoragia mũndũ kũrĩ irathimo ciake, na agagũtongoria kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku. Mimi najuanga Ngai nĩ atongoragia mũndũ pure, like if Mungu anataka, if Ngai nĩ arenda mũtũrĩre waku ũthiĩ direction fulani, Ngai nĩ akũnyitithanagia na andũ acio megũgũteithia na agagũtenganisha na andũ arĩa mataragũteithia. Ngai ena hinya wa gũgũtenganisha na andũ acio biũ, na ena hinya wa gũkũrehera the right people mũtũrĩre-inĩ waku. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga. Niĩ na nĩkĩo njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, tiga kuga ndũngĩruta wĩra ũyũ, na rĩngĩ nĩ Ngai ũrakũtongoria, na through gũthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kana thĩinĩ wa kambuni kana thĩinĩ wa bũrũri ũcio kana itũra rĩu rĩ, hau nĩho ũgũcemania na tuge rĩngĩ ũthomete ũgathomera ũndũ fulani, no karĩa wona ndũnona ũcio, maybe wĩ hau nĩho ũgũcemania na mũndũ ũrĩa ũthomeire wĩra ũrĩkũ, wĩra ũcio wĩriragĩria, kana mũndũ ona rĩngĩ wĩna connections cia kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ. So niĩ njugaga atĩrĩrĩ, oya ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio, oya ikinya rĩu rĩa kumagara, oya ikinya rĩu ume ũthiĩ ĩra Ngai. Ta rũgano rũrũ rwa Ibrahimu nĩ rũngenagia mũno, tondũ nĩ ũrona Ibrahimu kũndũ guothe arathiĩ na wĩtĩkio, Ngai arathiĩ akĩmũtongoria, akauma itũra rĩrĩ agathiĩ rĩrĩ na akagacĩra. Nona rĩu oire ikinya rĩa wĩtĩkio rĩa gũtũma ndungata yake, tondũ akĩrĩ mũkũrũ na mĩaka yake yarĩ mĩthiangu, akĩra ndungata yake atĩrĩrĩ, we nĩwe ngũgũtũma ũthiĩ ũkanjethere mũirĩtu. Rĩu rĩ, mũrata wakwa, twĩrute kwĩhoka Ngai na twĩrute kuoyaga ikinya. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Just ambĩrĩria. Gũtiramakania ũrĩa kũhiana, gũtiramakania uchumi nĩ kwambata ũrambata kana nĩ kũharũrũka. Oya ikinya. Ndũkarore uge atĩ ndĩraruta wĩra ũyũ no nĩ araũruta. No, irathimo itihiananaga, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩaku, na ũngĩkorwo Ngai augĩire we ũkũruta wĩra ũcio succeed, succeed, tondũ hau nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Tiga kũrora uge atĩ niĩ ndikũruta wĩra ũcio na handũ hau haigĩtwo mawĩra macio maingĩ. No, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunyũkithia, na Ngai augĩte ihinda rĩaku nĩ rĩu. Gũtiramakania nĩ andũ igana megũikara thĩ, gũtiramakania nũ, tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩakinya. So ndakũhoya, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũrenda gũthiĩ Saudi Arabia ĩ, ũrenda gũthiĩ Qatar, Dubai kana mabũrũri marĩa mangĩ mathiagwo ĩ, na nĩ ũraigua rũgano rũrĩa rũkoragwo kũu ĩ, wethiĩ, enda na Mungu, ĩra Ngai warĩ na Ibrahimu, ona niĩ korwo na niĩ. Yes, oya ikinya rĩa wĩtĩ na Ngai nĩ agũgũtongoria. Rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa, Ngai agũtongorie he ikinya rĩrĩa rĩothe ũkuoya kumania na thaa ici rĩa mũtũrĩre waku, arokorwo narĩo, like arogũtongoria, arogũ-guide ũcemanie na andũ wega. Ona wathiĩ bũrũri ũcio, na ũngĩkorwo andũ acio ti ahoi Ngai, Ngai arokũnyitithania na mũndũ ũmwĩtigĩrĩte. Rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe rĩngĩ, na harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũragerera, menya Ngai e hamwe nawe. Na in case no wende, no ũkorwo na prayer request, no ũkorwo kwĩna ũndũ ũragerera mũritũ mũtũrĩre-inĩ waku, na no wende gũshare nani, feel free, comment, njĩra ndĩragerera kaũndũ gaka, no nyende ũkĩhoya ũndirikane. Nĩkĩo twĩhaga tũnyitanĩre na mahoya, kana kiugo. Bye bye, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.